Thengiũ mũno mwĩroreri witũ wa Gĩkũyũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ, tũgagĩcokereria mĩtambo-inĩ ithaa rĩrĩ rĩa kerĩ, na tũrĩa ngũkoretwo ngĩkwĩra hau kabere nĩ ngũkwĩrĩte atĩ twakinya ithaa rĩa kerĩ nĩ ngũkũrehera mũgeni thĩinĩ wa studio citũ cia Gĩkũyũ TV, na rĩu nĩ arĩkĩtie gũkinya nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria nake akorwo agĩtũhe rũgano rwake, rũgano rwĩgiĩ wĩini wake, nĩ tondũ ngwĩraga o mũthenya nĩ ngũrehagĩra aini matiganĩte a nyĩmbo cia kũgoca Mwathani, nĩgetha ũkamamenya, ũkamathikĩrĩria, ũkaigua rũgano rwao, nĩgetha we ũkagĩa na kĩĩrĩgĩrĩro na ũkagĩa na mwĩhoko na ũkamenya atĩ rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Kũririkania atĩ nĩ ngũkwĩrĩte atĩ tabarĩra ĩno nĩ ĩrũgamĩrĩirwo wega nĩ Together as One Micro Investment, akombithania a mbeca megatũ, na wĩikare o hau nĩ tondũ nĩ ngũthiĩ na mbere ngĩkũheage motungata marĩa makoragwo makĩheana kũrĩ mũingĩ, na no ndĩkũhe namba yao ya thimũ. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kwenda gũtĩĩka mũno kũnyita mũgeni wakwa ũgeni thĩinĩ wa studio, na nĩgetha akorwo agĩtũhe rũgano rwake, nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wake, no korwo nĩ eroragĩra aini arĩa angĩ me studio cia Gĩkũyũ TV, no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wake, na ndikwenda kũrĩa mahinda make, na rĩtwa rĩake no rĩo rĩa nganja hanini tondũ ndamwĩra ndirĩ ndarĩigua handũ hangĩ, rĩtwa Raybridge Kariuki. Niĩ ndiũĩ rĩtwa rĩu riumĩte kũ, nĩ egũtwĩra rĩtwa rĩu arutire kũ tondũ ndirĩ ndarĩigua, no nyambe ndĩmũnyite ũgeni acoke atũhe rũgano rwake. Mũndũ ũgwĩtwo Raybridge, karibu sana. Ndanaticwo nĩ maũndũ no ũmũthĩ ndaticwo nĩ rĩtwa rĩu nginya wa mbere wĩ karibu, nyambe ngĩkũnyitia ũgeni gũkũ gwa Gĩkũyũ TV. Wĩ karibu mũno na wĩigue wĩ mũciĩ, wĩigue wĩ handũ harĩa hagĩrĩire, na nĩ twendete ageni mũno, koguo hĩndĩ ĩrĩa waingĩra gũkũ nĩ twakena, ona nĩ wona mothiũ maitũ nĩ makena, na tondũ ciĩragwo cia mbũri nĩ hĩa-rĩ, kwamba gũkũhe kanya gaka ũrore mũndũ ũrĩa wĩ mũciĩ ũmũgeithie, nĩgetha kwambĩrĩria hau twambĩrĩrie tabarĩra ya ũmũthĩ. Ũkĩrĩ mwega mwĩroreri, hamarĩtwo njĩtagwo Rea Njeri Kariuki, na hanjĩra ya wĩini njĩtagwo Raybridge Kariuki. Kariuki nĩ ndadi. Na rĩu Rea, rĩu ũkĩregire kũnjĩra ngwĩte Rea, ndagĩtinda ngĩhũthĩra hinya wa gũtamũka rĩtwa rĩrĩ, koguo nĩ Rea Njeri Kariuki. Rea Njeri Kariuki, rĩtwa Raybridge nĩ rĩtwa Lea na Bridget. Bridget nĩ my first born. Tondũ ndageria gwĩka mathabu ndaigua ai rĩtwa rĩu rĩ, ndageria kũrĩrora nginya dictionary-inĩ nginya rĩakorwo rĩtwa Lea na Bridget na Kariuki nĩ my dad. Thengiũ mũno na nĩtwakena mũno, na nĩtwacokia ngatho nĩ kũgena gũkũ gwa Gĩkũyũ TV. Na rĩu no twende ũtwĩre atĩrĩrĩ, twambĩrĩrie kĩũria kĩa mbere, ngũria atĩrĩrĩ, hihi Rea Njeri Kariuki nũ? Rea Njeri Kariuki nĩ kairĩtu gaciarĩirwo itũũra-inĩ rĩtagwo Rũirũ, handũ hetagwo Watalam. Ona wakinya stage nĩ ũkuona ngari ciandĩkĩtwo Watalam White House, icio ngari cia gũthiĩ gwitũ gĩcagi. Kwanyu gĩcagi nĩ Rũirũ? Rũirũ Watalam. Rũirũ ndĩciragia nĩ ta Nairobi, niĩ ndĩciragia andũ nĩ gũka mokaga. Kumbe andũ nĩ maciaragĩrwo Rũirũ? Nĩ maciaragĩrwo Rũirũ na makarererwo kuo, nĩni na magakinya haha. Rĩu hanyu hetagwo Watalam? Haitũ hetagwo Watalam. No Rũirũ reke njuge ndĩ wakuo biũ, tondũ ona mami agĩciarĩirwo Rũirũ, agaciarĩirwo Rũirũ. Okay, mami aciarĩirwo Prison, nake baba aciarĩirwo Watalam. Arĩ mũthigari kaĩ kwĩ mũndũ handũ hetagwo Prison Gĩtothi. Nake baba aciarĩirwo Watalam, no nĩ gwagĩthire ũndũ, mami makĩamba makĩhana kaĩ ma divorce, niĩ tũgĩcoka rĩu ningĩ Prison. So ndarĩirwo Prison Gĩtothua, gĩcoka ngarererwo Watalam. No nĩ ndagĩcokire kwa ndadi ndakinya class 6, na rĩu kũu nĩkuo ndakũrĩire. Na reke nyambe njũrie kĩũria tondũ nĩ woka haha na umĩte kũndũ kũu-rĩ, Watalam, gwetwo Watalam nĩkĩ na ndĩraigua tarĩ rĩtwa rĩa Gĩthweri? Okay, Watalam nĩ cukuru ĩngĩ igĩtwo hau ũguo yarĩ ngumo mũno yetagwo Watalam, rĩu nĩyo yatũmire rĩtwa rĩu rĩke atĩ. Koguo area hagĩtwo Watalam. No nĩ cukuru yarĩ hau? Nĩ cukuru yarĩ hau. Nĩ ndanyita tondũ rĩu no eka nĩ kuma kũu tondũ rĩmwe nĩ ndigagwo marĩtwa ma kũndũ rĩ, nĩ ndigagwo kũndũ gwĩtagwo rĩtwa, nĩngĩ nĩ mũndũ ũmwe tuaga kũndũ rĩtwa. Ta rĩu nĩ ũkoraga handũ hatuirwo atĩ ng'ombe nguo
na hagitika uguo na ndoririe rugano rwa handu hau ngirwo ati ni ng'ombe yakwirire hau andu makimenyera ni ng'ombe gigatuika ati ni yabutha ni guikara handu muno na handu hau magitua itura riu uguo koguo wataalamu ni thukuru yari hau na hau niho urereirwo na koguo andu a wataalamu ni makui ni moere ya Njeri Njeri wa Kariuki na reke njuri atiriri mundu akienda guka kwanyu ri oragia kwa nyina wao tondu o mundu ni kuri ritwa riria ni kuri kindu gitagwo riri he mundu he ritwa riria utamburite mundu nario tari gwitu kuri uria gwetagwo kwa nyina kuo kuri uria kuoikaine ati mundu arathirirwo kwanyu agoka ate gutinda akihitia njira Wito na utiririga nginya thaa ici. Unduga kwa Jimmy. Kwa Jimmy. Soso wa Jimmy. Kwa soso wa Jimmy. Ono koro soso si uri gitwitwo ru ni agipasiria rest in peace. To mwendete muno. Ari soso mwega muno. Na eru endo tondu soso ari ngumo muno etagwo soso wa Jimmy. Hika yaki yagocuru ka ndiki. Ari mwega muno mutumia ucio. Tani. Na no turi kitho tugutiga tuona wega waku. Ugikaima guko studio ri. Nitugukorwo twamenya wega waku riu reke ngurie mundu gutwolea wacokire ugithomera ku guthoma ndathomeire Githunguri primary ya Githunguri na ndiri haraihu muno na Ruiru Githunguri tiga Githunguri ria na kore ugo kwa Michael Githunguri primary Ruiru ne koragwo hau rugongo hanini irio hau Ruiru ona wereke wagi uka tondu ndiyo kana Ruiru gwe kundu gwetagwo Githunguri na reke njuri atiriri kiheo kiria giatuma uhingurire murango wa Gikuyu TV ni kiheo kia wini ta njira atiriri hihi rea ge kairitu kanini ni kari na kaundu kau gagukorwo gakiina kana ni kari na kuguciririo ni wini Okay. Nini ndendete kuina muno tondu kanitha ndikuga ndatwarirwo ni mami kana ni baba no tuiritu turia twaceraga na tuo cukuru ri ni tuiritu twa Kiremba ona okorwo ndire ndoha ndire woha no ndendete kanitha cia Kurino kwanza Kurino mekiraga nguo ici cia ici cia mikunjo riu ni twathiaga ni ndathiaga riu ngabueta tuiritu twetagwo Aciro ngamabueta kanitha icio cia Gendi tugathi tukaina ngaigua wega no niho ndamenyeire ni ndikiheo kiu ni ndagicokire o hindi yo bado ndirioka iretu ri riu ngithi kanitha uri ndendete guthi kanitha cia roho ndathia muno kanitha icio cia roho kanitha turaina tukarugaruga na no kiheo kia wini na ngimenya ndina kiheo kiu kia wini no hindi o ndiare na handu kana ndu ona ndicirie kana hena ndu hangiuka nyine na reke nyambe ngurie kiuria aciari aku ri o mathiaga kana marumagira kanitha uriku kana matiaria kanitha hihi tokoro okay ndathiarereirwo idi no na riu ti dadi wa ndwarite kanitha kana riu ti mami ndahanire hena handu ndahanire no riu aciari riu eri mahana kai mehera ri ihana kai nani ndaji gwitwara ndi wika koguo riu ukiguciririo ni tuiritu tu twari na Kiremba riu kwa ni ta kanitha ri ndathie ria ngwenda no ni kiria mutorire wakwa wari kanitha-ini riu icio cia kiria cia roho icio cia kiroho na reke nguri atiriri gutire hindi mamu wanyu kana baba wanyu arakaririo niwe guthie kanitha cia kiroho ukiraga ringi gukimarumirira kanitha ira marathi riu no riu aciari matari hamwe no na riu magutire kiria koguo hindi ino ri mwe na mamu wanyu ni hindi no muthire prison kana hindi o riu ni tuthire twathi prison ri ndi kindu class 5 ri okay mami ni twambire twahana kai ningi twehera no adigana soso adigana soso na ndathi gwe baba riu no nake baba angikora nake anga ni tagwire no ndo ndathia kanitha kwa pastor etagwo pastor Gicuru ona kasi ni akorwo na kanitha etagwo Word of Mercy kuu ni kuru daikarago rugo ndi kanitha na reke njuri atiriri tondu ni uraguciririo ni kanitha cia kiroho na hena tuiritu muranyitana mugathi kanitha-ini no gakena muno rira muragoca ri hihi nakuo thukuru ri mwarimu ni ekumenya kana rea kairitu kanini ena kiheo thukuru akorwo mwarimu akoragwo confused no CRE tondu CRE yoka ndakoragwo ndi muhonoku muno nginya ni nguina
no rĩu aya angĩ kũrĩa twahĩngĩcanagira arimũ aya angĩ mũtiatwaranaga wega no mwarimũ wa CRA nĩ mwatwaranaga wega tondũ na CRA nĩ ndendete wa nyĩmbo icio mũno rĩ koguo CRA nĩ ndaiguaga ĩkĩnichangamsha na reke ngũrie atĩrĩrĩ hihi nĩ harĩ handũ athurirwo either thukuru-inĩ kana kanitha-inĩ ũgĩkorwo atĩrĩrĩ kwĩna macindano maroka kana kwĩna kaũndũ kana kwĩna ageni maroka rĩa nĩ athurwo athiĩ akarũgamĩrĩre thukuru kana kanitha hihi gũkĩmainĩra kwa entertain ageni tondũ nĩ kuoneka wĩna kĩheo thĩinĩ waku okay ũndũ ũrĩa ndekaga rĩ rĩu okorwo nĩ ta kĩrathi rĩ nĩ ndakoragwo mũno ngĩhoithia ngĩinithia nyĩmbo cia worship okorwo nĩ andũ ta rĩngĩ kwĩna nyĩmbo cirainithio ũguo cia kĩgoco gwakinya nĩ cia kĩgoco rĩ nĩ ndetagwo twĩna kairĩtu kau tũkainithia koguo no uge atĩ wĩ thukuru kana wetagwo thukuru kana kanitha-inĩ ona kanitha-inĩ nĩ twainaga kĩrĩa nĩ twainaga yuthi na reke njũrie atĩrĩrĩ tũtanathiĩ break tondũ tũrorete gũthiĩ break ũnjĩre atĩrĩrĩ o hĩndĩ ĩyo wĩ mũnini rĩ hihi nĩ kũrĩ kĩheo kĩngĩ gĩa kũnũkire thĩinĩ waku kana kĩamenyekire thĩinĩ waku tiga gĩa kũina tiga gĩa kũina nĩ hĩndĩ rĩu andũ marakĩmenyire no nĩ ngĩndanaga ndĩ mũcaruni na kĩheo kĩu nĩ kĩndutĩte handũ haraihu mũno na nĩ kĩndwarĩte handũ haraihu mũno tondũ nĩkĩo kĩnginyĩtie haha ona kũruta CD no kĩheo kĩu ndahũthĩra na ndĩra gũkũria atĩrĩrĩ ũkĩndana ti gũthomera nĩ kĩheo aca niĩ ndiathomire handũ haiya koguo nĩ wambĩrĩirie wĩ mũnini ndanjĩrĩirie ndĩ mũnini gũkĩnda tũraini plain na thaa ici ngwĩciria harĩa Ngai anginyĩtie no ndĩmwĩrire nĩ wega ikaraga hau mĩtambo-inĩ nĩ tũgũkũhe airĩtu maigana ũna tuone ũrĩa ũkũmathondeka mũtwe gũkũ gwa Gĩkũ TV nĩ tũgũcokereria mwĩroreri gũkũ nĩ gwa Gĩkũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ tabarĩra nayo nĩ ya gũkenga niĩ ngetũma kũbe pilot na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũini ũgũtũalea thĩinĩ wa studio citũ cia Gĩkũ TV na nĩwe wathiĩ na mbere gũtũhe rũgano rwake kuma ũnini-inĩ na twaigua kĩrĩa kĩamũgucĩrĩirie wĩini-inĩ ndũgathiĩ haraya nĩ tondũ nĩ tũracokereria mĩtambo-inĩ nĩgetha athiĩ na mbere gũtũhe rũgano rwake nĩgetha we wĩgĩre na kĩrĩgĩrĩro wĩgĩre na mwĩhoko na ũmenye rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ twambe tũikĩrie tũgĩcokereria Ciria nĩ gũthira ũrathira gĩkoragwo gĩkĩambĩrĩria kĩa Ngai ĩtĩrĩa ũkinyĩte mũthia kũruma kũnyararwo na kũmeno ndũgĩciria nĩ gũthira ũrathira gĩkoragwo gĩkĩambĩrĩria kĩa Ngai meciria ma mũndũ na Ngai marayanĩrĩire ta thĩ na igũrũ rĩrĩa gũthira Ngai agwĩciragia meciria mega ciria mũndũ na Ngai marayanĩrĩire ta thĩ na igũrũ rĩrĩa rĩciria gũthira Ngai agwĩciragia meciria mega tũmeciragia waciarĩirwo mũciĩ wĩ thĩ na ndũrĩ ndũkagĩa nake Ngai arĩ matu-inĩ areciria ũrĩa gũkũrathima andũ meciragia waciarĩirwo mũciĩ wĩ thĩ na ndũrĩ ndũkagĩa nake Ngai arĩ matu-inĩ areciria ũrĩa gũkũrathima ciria ma mũndũ na Ngai marayanĩrĩire ta thĩ na igũrũ rĩrĩa rĩciria
Thengiũ mũno mwĩroreri witũ wa Gĩkũyũ TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ, tũgacokereria rĩngĩ mĩtambo-inĩ na ikereka-inĩ rĩa kerĩ ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa kerĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya gũkenga na mũthenya ũmũthĩ ũgakorwo mũthenya mwega, mũthenya wa kĩrathimo, nĩ tondũ nĩ ngũreheire mũini ũgwĩtwo Lea Njeri wa Kariuki, na nĩwe tũranĩria nake thĩinĩ wa studio citũ, na nĩ twakorwo twaranĩria nake itĩna rĩa mbere, na rĩu nĩ tũgũcokereria rĩngĩ kũrĩ we nĩgetha athiĩ na mbere gũtũhe rũgano nginya tũigue harĩa akinyĩra oka akinyanĩria kĩheo gĩkĩ gĩake kĩa ũini, na atuĩka nĩ egũthiĩ studio na record CD na atuĩke atĩ nĩ mũini wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Itekũrĩa marĩgu ngacokereria kũrĩ we nĩgetha athiĩ na mbere gũtũhe rũgano rwake. Mũndũ ũgwĩtwo Lea, reke tũcoke o harĩa tũgũtigĩire. Nĩ twaigua maũndũ ma thukuru-inĩ na kũrĩa ũnini-inĩ waku na ũrĩa wakĩgucĩrĩirio nĩ tũirĩtu tũrĩa twarĩ na kĩremba na ũkĩambĩrĩria gũthiĩ kanitha na gũkĩmenyeka atĩ we no wĩine. Na ta twĩre atĩrĩrĩ, hihi kĩheo gĩkĩ gĩaku kĩa ũini-rĩ nĩ gĩathire na mbere nginya ũkĩrĩkia thukuru? Nĩ wathire na mbere nakĩo? Okay. Rĩrĩa ndanjirikĩrĩa ndarekirie cukuru-rĩ, okay, kũrĩkia ndekire niĩ ndakinyire class 8. Akinyire 8? Na no wega. Nĩho ndakinyire. Na ndakinya class 8 ndagĩire na challenges mũno. Nĩ ndendete cukuru na nĩ ndendete gũthoma. No ũgĩũka maũndũ ũguo ngĩaga gũthiĩ cukuru. No ndangĩmenya kĩheo kĩrĩa gĩakwa kĩrĩa gĩa gũkĩndana-rĩ, kĩu nĩkĩo gĩkũhũthĩka. Koguo ndathire handũ saruni ngĩthiĩ wĩho akĩnyita, o ũguo ngĩkĩndaga tũraini tũu plain, onokorwo gũtirĩ ũndũ ũngĩ ndĩramenya, ona blue dread ndĩũĩ kũnyita, na akĩamba akĩnyita na ngĩanji gũkĩndana hake. Nĩ ndacokire ngiuma hau ngĩthiĩ Ruiru taũni, harĩa ndathire kwandĩkwo gũkĩnda nyamũ raini icio-rĩ, ngĩkora harĩ na cukuru. Koguo gwĩtagwo rĩu nĩ kũgwĩra kana nĩ favor ya Ngai, noho Ngai andorire, na ngĩthiĩ rĩu acio makĩrutwo noho ndamenyeire, koguo ndierutire ona ciringi. Ngĩgĩra kothi hau, 1 year ndarĩ ta mwarimũ rĩu wa hau. Haya, wathiĩ wĩta mwandĩkwo handũ gũkĩndana, no wakora ona hagĩkĩndanagwo-rĩ hena cukuru, hena starĩ cukuru ya kũrutana ũhoro wa njuĩrĩ. No niĩ ndiathire hau rĩu ndĩ ta mũrutwo, na ndĩ hau gũkĩnda o tũraini tũu no ndamenyaga kana ngwĩciria we ndamenyaga kana ndiũĩ ici. Eciragia ona nĩ ũthomeire. Ndamenyaga kana nĩ njũĩ. Rĩu koguo ũrĩa marabundithio-rĩ, na ndĩ mũndũ wa kũnyita na ihenya, mbaĩ kĩndũ mĩeri 3 ũguo nĩ ndanyitĩte kila kitu. Rĩu arĩa marĩ arimũ magĩthiĩ-rĩ, mwarimũ ndagĩtigĩrwo niĩ. We rĩu nĩ watigwo wĩ mwarimũ? No nĩ nderire Ngai nĩ wega, tondũ hau nĩho rĩu kĩheo gĩakwa kĩu kĩa gũkĩndana rĩu kĩambĩrĩirie nginya ngĩkinya haha. Na reke njũrie atĩrĩrĩ, kũu wathire waikarire ihinda rĩigana atĩa? Hau ndathire-rĩ, ndathire ndeka class 8 na ndandĩkirwo hau ndĩna 15 years. No ndaumire hau ndĩna 20 years. Na hĩndĩ rĩu ndandĩkwo ndaikara ngarĩ, arabu mũciĩ nĩ kwarĩ na challenges, tondũ rĩu rĩrĩa mami wanyu atarĩ hakuhĩ-rĩ, ona rĩu hena maũndũ marathiĩ ũguo na wĩ mũirĩtu we ngĩũra mũciĩ. Koguo ngĩkomborera nyũmba o hau. Nyũmba hĩndĩ ĩyo ciarĩ raithi Ruiru, tondũ ndakomborire nyũmba ya 300. Nyũmba ya 300? Haiya, nĩ kũrĩ? Nĩ hĩndĩ ĩyo. Okay. Lakini rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo ndathire ngĩthiĩ ngĩanji rĩu kwĩikaria, rĩu ngĩhana ta mũndũ rĩu ũtarĩ na andũ ao. No marĩ o Ruiru no matiranyona. No rĩu rĩu ngĩkorwo rĩu ndĩ busy no ũndũ ũngĩ. We wĩ busy tondũ rĩu ona wĩ handũ ũraruta wĩra. Ndĩraruta wĩra, ngaumĩra ũtukũ, ngathiĩ gwakwa ningĩ ũguo. Ta twĩre atĩrĩrĩ, mũtũrĩre waku wambĩrĩria kwĩikaria-rĩ, ta twĩre wahanaga atĩa? Warĩ mũritũ. Warĩ mũritũ mũno, tondũ rĩu ũmenye rĩu waikaraga ũkata rĩngĩ rĩu ũgethe mũirĩtu ũrĩa rĩu ta rĩngĩ warehwo hau we mũgeni atarĩ na gwa gũikara, ũgathiĩ rĩu nĩwe mũraikara nake, no nĩ ũkũrarĩra. Nĩ ũkũrarĩra tondũ ta rĩngĩ hĩndĩ ĩyo okorwo nĩ ta njuĩrĩ hĩndĩ ĩyo nderĩ na mbia nyingĩ, ti ta rĩu arabu no nĩ kwandĩkwo wandĩkĩtwo na mbia kĩrĩhagwo o mũthenya. Rĩu nĩ wathiaga ũguo na mũkararĩra, no ũgakĩra Ngai nĩwe ũĩ rũciũ rwaku. Na reke njũrie atĩrĩrĩ, waingĩra nyũmba ĩyo waingĩrire kanyũmba kau wakomborire ka 300-rĩ, waingĩrire na indo ciothe, kabati, TV, itanda, waingĩrire na nginya fridge. Icio na ndĩracionire thaa ici.
Okay, kuu ndathire kwanjia maica no njira Ngai ni wega to ni anyonagia no nyanjie ringi ona ndeiguru atia ona ndeiguru atia ndiagiriirwo ni guikara te ndeiguru ni njui ati ndatua kogwa ni njui no ngwe na nginye thi na nyanjie ringi koguo ri ndo ngiona ru challenge iria ci muciiri ni cikungia muno ne mone ni kwenderea na maica makwa koguo kabathi ndimanjie o uria mahana koguo ndanjiri gukoma thi ndaurie kamukondoro ngianji gukomaga thi no kwaura no ndirikanyita aiya tondu ni mai ni mekuingira tondu ndio ruiro gutia thondeketwo riu ta thata ici tene ti miaka ya tene muno no gutia thondeketwo riu ta thata ici mai ni mafradagi muno ko ni nyumba ta ici ru gakora ni cirahitukirwo ni mai no reke njuge atiriri haya ni waikara hau na thina ucio no wathie na mbere na wathie na mbere kwĩikaria o kanyumba-inĩ kau no hakoma thi hihi ona muthi ugikomaga thi asa Ngai ni na no ngwendaga mwiroreri aigue muno ati o mundu ni ari kiambiriria giake ati we wambiririe wathie wakombora kanyumba gaku ka 300 na kamukondoro kigura ukiambiria gukoma thi ugikoma thi no ihinda tariri tu riu ndunaima ndugukomete thi ugiuka guku na reke njurie atiriri waikara hau tondu watira wandikirwo miaka 5 wacokire ugika atia waima hau kana weciririe gwika atia okay ndirio hau ri Ngai ni andeithirie ngimenya gukindana pio no ru talent yakwa ndiokire na mwena uyu wa ma oisitagwo blood dry na ma chemicals ndiokire na side no okay Ngai ahete gia gukindana ri ongerera value koguo ngenji gukindaga nyamu cietagwo Ghanaian ndanji gukindana nyamu icio Ngai ni andathimire na kiheo kiu giakwa gigituika exposed muno gikimenyekana muno koguo ru manjiri kunjitaga serikara-ini kana ga serikara Ghanaian to ndakio kanini by the way ndona ndiere na gibande to no igwa ndandikitwo na 15 years koguo mundu na akonjita Jerike kunyona kainde munene muno arafu no menya ne hena handu hakinyaga nginya arafu ona mundu ayigwitaga ceri kau hena mundu uragwitaga ceri ni gukunyarara ati ni uria to ne rona kaitu gaka ni kanini na niguo karutire wira muingi riu koguo he mundu ungigwita ritwa riu na ti ati ni kiria no sawa tondu ritwa riu nirio ringinyiti haha gaceri kau niko meraga na Ghanaian tajira atiriri kai style ya imete Ghana kana imete ndio kore yaumite yokete neke no ni ahetwo yo maritwa maingi ni ahetwo yo maritwa maingi no riu hindi yo yetagwo Bama pencil do no riu Ngai ni akiheire favor yo na reke njurie atiriri riu no arekia kwandikwo na gwathie atia beciria riu no tige kwandikwo riu gutiga kwandikwo ri wathie riu ndirio hau saruni-ini ri ndina kido 19 years ne ndageire nda ya my first born no ni ndakoragwo na vision ona hindi ciothe ngikondo ni ngoragwo na vision ni undu wa rucio tondu ungiaga gukorwo wina vision ya rucio muturire ni ukinyaga handu ukaga hope ya maica okay ne ndare na vision ya kuiga saruni yakwa nie rira ndageire nda ya kairitu kau gakwa ngiuga riu nie ndikwandikwo ringi ndina mwana tonde ndaga kuhe mwana wakwa love yakwa yothe itonire yothe biu riu nie nyendaga kwirihiria na ciana ciakwa iria ngagea riu ngiuga riu nie kairitu wakwa nie ndiguthi o mwana uria ngugia riu kuma hau ndikwandikwo ringi na ngiambika ihoya ngira to nie Ngai ni anjiguaga na nje ni anjiguaga ngimuhoya ngimwira riu Ngai kuma haha he mwana uyu kwenda kwandikwo na no gwekire na riu reke njurie atiriri no aheo mwana na no iga ndukwenda kwandikwo no cio gogo support ihinda riu ria kurera mwana na kana he mbeca waigite handu cia kuhota kurera mwana na cia kuhota kuiga wira waku okay ni ndaigite bia plus arafu ni ndanjiri gukindana mwana ucio na kindu mieri 3 gukindanira nyumba riu bia icio cio ndaigire ngeiga mwitu wathiaga Germany murata wakwa niwe wandigire riu hau ngoragwo yo ti saruni nene no ni ya kirathimo mwitu athiaga Germany akiana agutigire akindigira akinyenderia riu saruni riu yothe akira Ngai ni wega tondu ndakire na bia icio na ngikimioya koguo ihoya no ndarereire kairitu gako koguo ihoya riria wari nario no ria werite Ngai ni ndagia kana gakwa ndikwenda kwandikwo ringi
ndigikinyanira koguo ri no wire mundu ati Ngai ani ni mwihokeku na ciarano ciake ni na amen kire wa mwitie nikio kuheaga na kuheaga ihinda riria riagirire na tutire turakinya handu tutire turaigua rwimbo rukire ha no ni wega muno ni kwendaga andu makoma makigua rugano ruu rwaku ni tondu ndimeraga o mundu ni ari rugano rwake no tukomba guikeria no thutha kahinda gatari coho ni tugucokereria nigetha tuigue haria rwimbo rukira mwiroreri guko ni gwa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu tabarira nayo ni ya gukenga tugathie na mbere wega na mugeni witu muthenya wa muthe etagwo Lea na no utugeneire guku thiini wa studio citu ni muini wa nyimbo cia kugoca mwathani na ni turacokereria tuguikeria o hanini tu no tugucokereria nigetha atwire uhoro wa guthie studio naguo wokira ha nie ngeto makumbe pilot ndugagithie haraya niamu thutha kahinda gatari coho ni tugucokereria mitambo-ini. Thank you muno mwiroreri witu wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu tugacokereria mitambo-ini thiini wa ikera karia gatatu itha-ini riri ria keri ria tabarira ya gukenga na muthenya wa umuthi thiini wa studio gagiteka muno ni tondu umuthi ngeneirwo ni muini ugwitwo Lea na ni kuma kuria mwena wa Ruiru
na no aratuhe rugano rwake kuma haria ambiriirie kuma kihumo giake kuma haria woini wambiriirie kumucema na haria ambiriirie kuguciririo ni woini na ni agicoka atuhe rugano uria Ngai atwarithanĩtie nake kimuturire na haria ambiriirie no igua ambiriirie thi muno kanyumba ka 300 gukomera mukondoro no ni oyu haha na ni aragoca Ngai na akaiga ati Ngai ni Ebeneza thiini wa muturire wake tuthie na mbere na rugano rwake nigetha tuigue haria rukurikiria nigetha ona we umenaga kana we unyararaga kawira kau urutaga ukaiga ni ka mucara munini ukaiga tiho wagirirwo ni gukorwo either ni kawira ka nyumba either ni shamba boy either ni wira wa kuhata ona ko ni wira wa kuruga handu utige kumena wira ucio urute na kio ukiraga Ngai atiriri muthenya umwe no ukahe wira wakwa na oguo ndi mwandikwo ona nini ngatuika mwandikani ni tondu muthenya wa muthi erire ahoire ihoya akira Ngai ndikwenda kwandikwo ringi na Ngai ni acokire ihoya riake reke tucokererie kuri we nigetha athie na mbere na gutuhe rugano rwake mundu gutorea ni ndakenio ni rugano rwaku muno na ni ndiaga Ngai muno ndaigua mundu wina karugano na mundu uthiete akirathimagwo ni Ngai ni tondu kindu giothe kiambagiriria na thi kana mundu wothe wambagiriria thi ni athiaga atwarithitio ni Ngai wega ambatitio ni Ngai na ni akoragwo ona mundu ucio ona riria akagia indo nyingi atia ni aritiaga nginya aria merungu rwake tondu ni arimenyaga ona akehe handu imite no mundu wakorera indo o rimwe ri ringi ona ni ariganagirwo kana kwi Ngai na ringi ana akaga gutia Ngai ni tondu ona we akorire utonga we arereirwo kundu kwina utonga arereirwo kundu kwina indo ciothe ndoi thina niki ndoi guthie maguru niki no mundu ukoretwo wina karugano ni njokagiria Ngai ngatho ni tondu wake ni tondu mundu ucio akoragwo aigitwo ho ni Ngai nigetha akomiriria mundu ungi na ni njui he mundu ukumiriria muthenya wa umuthi na reke tutamba kumiriria mundu ri na twire atiriri ni wambiriria riu ihoya ryaku ni riacokio no atiga kwandikwo na no agia na saruni yaku to twire atiriri undu uyu wa guka ati kurekondi rwimbo ri wokira ha riciria riu riokira ha kana riciria riu riari hotene kana ni hindi riu riguka kana rigukira ha nigetha tuike no rekondi CD. Okay, reciria riu ri ni riari oho no riu he maundu mangi in life wambaga kuigino no atiriri maundu maria ndina mo ri na maundu maya bado no marenda mbia kogure Kenya bendikio maundu maya no uyu bado nditigite nditigite koguo kuina ri kuma hindi hena hindi ndakora riu riria riu challenges cioka muno ri ni njokagiri Ngai ngatho to nyenyonagia ni hari mwihoko so koguo hindi ona niguo rwimbo rukaga rwega na rwimbo rwakwa ruoka ri nyinaga thimu-ini chorus imwe kana ngandika handu karatathi ngandika karatathi uguo na ndikaige handu no riu tariki ngandika chorus gacoka ngamba ngariganirwo ngamba ngamiga kando tondu ndiramenya kiria wira ucio ndiendaga kuruta kawira ndendaga kurutira Ngai wira koguo ndiendaga ati nyingire studio ati o uguo njoke ngatuika disappointed ndaturaga njiraga Ngai mwathani riria ngaingira studio gukuinira nie ndikanaingire ati guthukuma ngaingira gukugoca ni maundu maria wakorwo unjikiire koguo ni ndako hindi ongingira hindi oru ndingiendire gutengerera ati kuingira studio ndeona yes ni ndamenyaga ona hena andu ndiramenya mangi ndongoria no ngamba kuigino tondu hindi ndiakire na mbia icio no riu Ngai ni agiukire na niguo ndenda kumenya atiriri riu rwimbo rwoka atia ni hau e saruni-ini kana ni atia riu nyimbo cioka atia nigetha uigue ati ni ndatunga nyimbo na riu ni ndaciandika na riu no thie studio no nyambirie gwetha uria nguthie studio riria turaina na tuiritu turia ri hena nyimbo ciokaga hena nyimbo ciokaga ukaigua nyimbo icio ni ng'eni ni ciakwa ndatunga nyimbo icio ni ciakwa rwimbo ru ni rwakwa no ru ngaruinaga no ndirutire handu ndirarutwara no ru riria ndokire kuruta ri niguo ndachuzire ni nyingi nguciruta tondu riu cie nyingi uguo riu nikio ndambire guchuzi ni nyimbo icio 5 album ino ya mbere icio na mwaka ndari ndute bado album 2 ndendaga kuruta iyo video ndendaga kuruta audio ngi no kuruta no ndiraruta na Kenya bengorie kiuria riu no watunga nyimbo studio ri wero no kuria guthiago studio na guthiago atia nigetha record kindu kiega na kindu gigukenia he gicagi gwitu ni kundu kwina indo ciothe muthenya umwe ni ndi muciiri hena cousin yako hena kuri cousin makoragwo ku wingi ngeigua makigweta mundu witagwo Kamita na namshukuru sana kwa kazi yenye amenifanyia
ngithie niguo twathire na Jimmy muthenya umwe na ngona ni studio njega na hakiri ciakwa cikigutha atiriri Kamita no kundutira wira no ngicoka hindo bado ndiere na mbia ria mbere biu ngiamba ngithi gwe Kamita no hindo ndiakire na mbia te icio nyingi no hindo ndina saruni no ndira nji gupiki wega no ni ta nyumba rari hacia 2,000 okoru ni ta mwana ru nona no urarera ukona ru studio mwana nyumba kitu mundu turia turaguthirurukiria ri anga no nire 1,000 kana 2 ya studio riu ngathingane Kamita na rwimbo roro rwa meciria na riri uyu turutite maita matatu maita matatu atia maita matatu to ngathie studio na magana na ngiri okay ngamuriha ngiri ta 2 mwe ithatu tugacoka kanja riuka ngathie ngarekondi icio cieri ningi ngaga ni cia ndo aimwe cikaga ngauma tukarohura na style mwe ngauma ngarutiga no ndamenyaga nyimbo ici no ciakwa gutire mundu kuoya ngacoka gwe Kamita after 2 years ngamura ru ni ndoka after 2 years akanjira tiru gaceri ru tondu ru ningi no woka tugucoka ru ningi turahorwo ru kwanja ngimweru kwanja ru cikuhorwo na design ya ngaya tugicokera ningi nyimbo no ru mwako ni ndatwikire serious ru nangira Ngai ru he maundu ru mangi itarenda gutindaga ngicokera koguo ni takuga na handu hakinyaga ru ukenda ru na ru tiga kuhoya ukaraniria na Ngai ukamwira ru na ru ndikuhoya ngukuiga ru hau gati-ini kau tukaranirie tondu ru kuhoya ni ukihoete ni ngira Ngai riu ndenda kurikia uhoro uyu non akire mwihokeku ni koguo ni takuga o toria mandiko maigite ndu no ugite ukaito cire oguo ni ta mandiko mau ahutherire ukiuga riu ndenda gucira nawe Ngai ni ndenda kuruta rwimbo rwakwa no ni wagiginyanite ihinda rigana ona utari urahota kurekondi na reke njurie atiriri hindi ria wa rekondi rwimbo ruru na rwatuika rwe CD-ini na riu no waheo master ni kuinuka rainuka nayo ri ta twire uria waiguire muthenya ucio ni adioi to daro record re by the way na 1 week 1 week na ona Kamita ona gatari itheru akanyo no hau okiroko na kinjira he na ngawe serious no CD no nayo Ngai ri ni arokire nyonete favor nene muno nayo ihinda riria tariu uria mundu athiaga ugabatara backup ndathiaga ngamakora meku ndathi uria ndirabatara hindi ciothe ndamukoraga kuu ona ta dancer ma dance iria kinara Chapol thank you acio nao ndamakorete o kuu gutire handu ndaumire undu igie CD no ati kuma na nja kwa njigwetha ndu kumuta ndu thimu okone backup ndathi munyithenya uria ndathi Ngai aka make sure kana mundu wi hau ni undu wako koguo ni takuga atiriri ihinda ria Ngai ria kinya we no ugerie muno no ungangane miaka mingi muno no ihinda ria kinya ihinda ria Ngai ria kinya maundu nimo merehaga macio nimo merehire koguo CD yakwa ndarutiirwo wega ngurirwo rwimbo ru wega rukingenia na nendia kwa ndutite ici igiri na ona ndicithikagiriria ndathikiriria na roro Ngai wa satini ndainite hau tutiare na Kamita iyo ahoragira uyu no ahorire reke ngurie kiuria kingi kuma riria wainire rwimbo ruru ukinyita rwimbo rwaku no kiuga ati riu ni ndarekondi rwimbo na ndina CD yakwa ni ndetwo muini wa bururi uyu witu wa Kenya ni atia ungiuga wini hihi ugwikire ni wini ri wa mbere ngiruta CD no ndakwira ndiramirutire gucokeria Ngai ngatho ni maria anjikire koguo ngiruta CD no ri ndiere na undu wa kuga ati ni mbia ndirenda guthukuma kana ndirenda gwiko wa mbere Ngai ni ahete kiheo na kanginya hakinginyitie na ndiramwira ni thengio hena kindu njagite gia kwira Ngai ni thengio piu na nikio ndarutire CD no na ndiramiona na maitho uguo ni nderie Ngai ni wega tondu yes ni hena andu iguteithia na ni bado no ikundeithia na ni agucokeria Ngai ngatho koguo no ugi atiriri gikeno kia ngoro yaku ni kiraiganire koguo ni urakena ukigoca Ngai kuhitukira wini na tondu turerete guthie break ni ngiri no nyende waririe mundu
ung'ang'anite muno akona yani akang'ang'ana ena nyimbo ciake ibuku-ini ndari ahota kurekondi ndari ona mundu wa kumuonia njira no nyende umumiririe ni tondu ndaigua ni ugereire tu maundu taingi we urare kamereria umiririe mundu wi hau urang'ang'ana urarigwo kuina gwatia guthiaga atia wi nini ni atia ingika nigetha ngoro ndina rwimbo rwakwa ta ruria rwaria ta mumiririe ndagika imwe. Okay. Uini nä kä heo kiumite kwä Ngai na nä yo heanaga na kä heo kä rä a Ngai akåhete gutirä hĩndĩ agĩtiganagĩria amekaga sure kä heo kä u nä akä hingia koguo nä ingä ra må ndå kä rä a Ngai akåhete okorwo nä å ramenya nä kä heo Ngai akåhete ndåkae gå kua ngoro Ngai no arä å ka ihinda rĩake na arä å ka na favor ciake na rä rä a arä å ka na favor ciake onawe no kå maka okamaka tondå rä u ona ä no nä nemagwo nä kå heana okorwo nä ta story ya CD ta ä no tondå rä u ona yaumire o rĩmwe koguo na yaku rĩ Ngai no egå ka na akå hena yume na tutanathie breaki ri he rwimbo wendete muno ni njui hari o rwimbo ruria wendete no twende utuhutirie tu chorus kana kibungo na chorus o hari ukuhota o hau hanini nigetha tucoke tuthie breaki ruria nyendete muno haya rwimbo CD no ri imirita ndiciragia meciria ma mundu niguo rugakorwo rwi rwa mbere no hena rwimbo ndendete uru rwa Riri uyu rwimbo ru ndarwendete tondu he hindi mundu akoragwo na ma stress maingi ukaga nginya Riri andu magakunyarara andu magakwaga no he hindi Ngai egũkũhumba Riri ona mundu akuigua akamenyaga ucio ni Njeri uria wetagwo Gaceri kana ucio ni Lea uria wetagwo koguo Ngai ni ahumbanaga Riri na agakuhe gitio na agakuheithia gitio nginya kuri andu angi ona aria makumite gitio marugamagia nginya ngari gukugeithia na kwe kanya gaka ukorwo agituhutiria rwimbo ruu nigetha tucoke tuthie breaki taneana wendo wakwa gũkũ thĩ andũ othe maraũnyarĩra ngoro yakwa ũiname kĩũrwo nĩ hinya na ndioĩ nĩ harĩ mũndũ niĩ wanyendete Riri ũyũ mũrona ndĩ naguo wega ũyũ mũrona ndĩ naguo gĩkeno mũrona ndĩ nakĩo niĩ nama ndaheirwo nĩ mũndũ wanyendire itamũĩ ndanona thĩna mũingĩ gũtigwo nĩ aciari na arata ngoro yakwa kwĩyũria ũciarirwo nĩkĩ na ndioĩ nĩ harĩ mũndũ niĩ wanyendete Riri ũyũ mũrona ndĩ naguo wega ũyũ mũrona ndĩ naguo gĩkeno mũrona ndĩ nakĩo niĩ nama ndaheirwo nĩ mũndũ wanyendire itamũĩ. Thengiũ mũno mwĩroreri gũkũ nĩ gwa Gĩkũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ mũthenya wa mũthĩ twĩna Lea Njeri wa Kariũki nĩwe mũini witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ na nĩwakĩigua ona mũgambo nĩ akĩhetwo nĩ Ngai na ndũgathiĩ haraya nĩ amu ngwĩraga kĩrĩkĩrĩro kĩa ũndũ nĩ kĩrĩ bata kũrĩ kĩambĩrĩria koguo tũgũikĩria o hanini no tũgĩcokereria nĩ tũgũka nĩgetha tũkorwo tũgĩtiriha tabarĩra ya ũmũthĩ ya gũkengakenga niĩ Ngetwo Makũmbĩ Pilot gwa Gĩkũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ. Niwega
Thengio muno mwiroreri witu wa Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu tugateka muno tugacokia ngatho ni tondu waku we wambanirie na ithu kuma riria twambiriirie tabarira yo muthi ya gukenga watwarana na ithu ikinya gwa ikinya o kahora ora nginya ihinda riri twakinya ihinda ria kurikiriria kana gutiriha tabarira yo muthi ya gukenga Thenya wa muthi ni gutikite muno thiini wa studio tondu ni kugeneirwo ni muini witagwo Lea Jerry wa Karaoke na niwe wakora gituhe rugano rwake ni twaigwa rugano rwake ni runene muno ni tondu kwiraga wona andu magithie guku bara wona andu marathimitwo wona nyimbo cia andu guku igethakwo gwa Gikuyu TV ukamenyaga ati ni hari karugano mundu ucio akoragwo nako ni tondu ndaciarirwo hana uguo na ni wakiigwa na ni wekira uhoro ucio mukonde ati ona Jerry ni ari na karugano gake we karugano ona andu aingi matangitikie ni tondu haria aimite ni hanene na haria akinyite ni araiga Ngai ni Ebeneza na ari ona kioneki kia muturire na riu no nyende ndimuhe kanya gaka tondu ni kuithikiriria turainekiriria ndangiaga kiugo kia muico angituhe na kana kiugo kiria angitutiga nakio na ite kuria marigu ndimuhugukire nigetha atwire mundu gwitwo Jerry ni njui ati ukiina ri uraina nyimbo cia kugoca mwathani na ni utungata na ni ndumiriri urakinyiria andu na ni ta kuhunjia urahunjia na njira ingi no nyende kuhe ndagika imwe uguo ni tondu hena mundu wi haria ona no koti muini ona no korwo we yani ona no ko ndari kiheo kia wini no hena mundu utete kirigiriro utete mwihoko ni kuri andu makinya muico ginya makaigwa kwiyuraga makaigwa ringi tondu ringi ona ni maga aciari kana ringi aciari ao ni meheranira kana ringi ni makinya handu mathomithio na maga wira makaga kirigiriro tatwire kiugo tondu ni njui gutingiaga ndungiaga kiugo Ngai agutumire nakio guka gutwira guku gwa Gikuyu TV kigo kiria nguhuthira ni kia rwimbo rwakwa ru rureita meciria ma mundu na Ngai maihaniririe ta thi na iguru ri ureciria guthira we mwenyewe tondu wi mundu no wicirie guthira no ni hari Ngai matuine nake ndara gwiciria uri ukugacira meciria ma mundu na Ngai imaraihaniririe ta thi na iguru riri ureciria guthira Ngai agwe ciragia meciria mega thank you. Omenye Ngai agwiciragia meciria mega hindi ciothe no wicirio ati tondu waciarirwo mucii wina thina gutire hindi ukagacira acio ni andu ti Ngai koguo thikagiriria Ngai na wetagirire Ngai tigana na andu acio tigana na acio okorora matungatire maria mekwaria na aria uria mekuga acio ngiru acio ni kuga marauga no ni hari ungi uria wakorehire thina ri niwe ugaga ona muciari waku ndagirwo no gukwira no kwirwo ni murata kana ona andu aria utungataga na wira uria wothe urutaga acio matigakomakie ni kuri mundu ugaga omwe tu Ngai uria wakorehire thengio muno ni njuhe mundu wa kuona acokeria Ngai ngatho tondu ringi ona ndakwiriga na haria akwiriga ri ndwahanaga uu na hari mundu wacoka waiga atiriri mwiretu uria riria ari na thina fulani ri he handu twateithanirie ni njui ndungimaririkana othe ni njui ni andu aingi matuikite kirathimo thiini wa muturire waku na ndungimaririkana othe ta mere kiugo ayo kuririkana no umagwete eri kana atatu na ningi no utwire no othe kijumura ri no ukimahe kiugo gia kumacokeria ngatho nie mundu reingi no njire no ngeithie ndadie haria ri etagwo John Karaoke kuu Watalam na brothers yake ciothe me kuu akina baba itha Jimmy ndikumagweta othe to ni ingi na antu wa Ngui na ngeithie andu aitu othe nginya acoco mwena wa mami na ngeithie mami ona kere Thika njokerie andu aria othe manahutia muturire wakwa tondu muturire wakwa gukinya haha ukinyite Ngai ahuthirite andu Ngai ahuthirite andu o acio no ahuthirite na ndiramacokeria ngatho mundu othe wanahutania na muturire wakwa hena ta mutumia ucio wanyandikite ni anyitite wega biu ta mwana wake Jabit kuma hau uria wokire mundu wothe wokire akihutia muturire wakwa nginya riu ndokire kuruta CD teno akina Helen akina Roda Ngai amurathime muno akina Ben nindiracokeria Ngai ngatho ni undu wa nginya muhe mutumia witagwo Mama Paul ni encourageaga muno na akahe maundu maingi muno mena atumia angi tu
nguga tuceraga nao no ni atumia ega nio matumite nginya cioneki imwe ciakwa cituike cia kuonekana akina nyina wa Jerry akina mama Wangare wote na wasalimia na Mungu awabariki. Ona kindu kiria kingi kiangenia ri ni mundu gwitwo Consolata wa guko gwitu gwa Gikuyu TV anjira uguo hana mutwe ni ati no aramuthondekire na akagicokeria Ngai ngatho muno. Aya ndiracoka ni ndiure ingira customer ciakwa na ndiure ingiuga tondu no ni mahuthagirwo muno ni Ngai. Baile Consolata okire muthenya umwe agikora mundu ungi agitie CD hau akinjira ni ruru ni guthi kuria nani ngoragwo na ngikimwira ni sawa acio no Ngai ahuthagira amarehaga uguo ngamakinda no ndiramenya no ndirakinda riu ngacoka riu ngekora riu kundu riu kungitagwo ko ni ta kuga atiriri Ngai ni wega ni customer ciakwa na cirathimage niguo cikahota kundathima Naiga ni ta kuga atiriri mundu wothe wacemania nake ri ukamutiriti wega tondu ndui no na ndui angigutwara ha riu Consolata okire ta customer no ni arakurehire guku gwa Gikuyu TV niguo thengio muno no nyende riu utwire kuria tungiruta nyimbo ciaku kana haria tungigukora ututaririe ucoke utuhe namba ya thimu. Red Bridge ndari arathi muno arutire rwimbo akihuroka hau saruni-ini akageria mundu urerehe hau riu koguo ngoragwo o hau saruni yakwa ikoragwo Ruiru Macako wakinya Ruiru hau uguo hena handu hetagwo Macako hau stage wakinya ona ungiuria Hajeri wa saruni ni ukurehwo kana ha Mama Bobo ngoko getagwo Bridget Wambui na akageithi muno getreza nuzo ungiuria ha Mama Bobo ni ukurehwo na namba yakwa ya thimo ni 0726 28 5951 Sokera ringi namba iyo 0726 28 59 51 thengio muno na Ngai akurathime na wacoka ku mwena wa Ruiru tugeithanirie muno ni tumendete muno ni matwirораgira na njira nene muno thengio muno mwiroreri ni thengio muno ni tondu wa kunyitana na ithuĩ uguo wanyitana na ithuĩ thiini wa tabarĩra no ya gukenga kenga Ngai arokurathima na gwike maundu mega ma utugi umuthe tukugeneirwo ni Lea Jerry wa Kariuki kuma kuria mwena wa Ruiru ni muini wa nyimbo cia kugoca Mwathani na ni aturathima muno ni atuhe kiugo gia kirigiriro na nitwagia na mwihoko na twamenya titherũ rũcio ritu ni wega kuri umuthi kuririkania ati nitukurugamirwo wega ni Together as One micro investment akombithania abeca mega tukuma guku bururi-ini na ndakwira moneka kuria Mfangano Street nyumba itagwo Information House gorofa ya gatatu na nikongethera nyumba itagwo Afya Center wathi kuu nuka makora ingi no mahurire thimu namba yao ya thimu ni 0722882998 Together as One magakwira together we can nanie no tigira tora mugikuya igaga thina wega na tikona wega itingigiria tukona na rucio Ngai akurathima kuhethaga no gima wa mwiri itikira rucio ihinda na ithaa tariri tugacemania o guku gwa Gikuyu TV mureri wa mugikuyu thini wa tabarire ngi ya gukenga kenga nie ngetwa Makombe Pilot yana miaraho miega nitukwendete thengio muno asante.